Kama kawa, kama dawa, imedoka leo. Imedoka. Ngoja kwanza shughuli ngine. Shughuli ngine hii. Shughuli yako kwa kwenda kugata dili. Gai aikaraga iguru tondu aroraga. Gai aikaraga iguru nigetha aturorage iguru. Na niyo imeshiria maitu. Na niyo ile dia turaria ma. Na niyo ile dia turahenania. Na gatua shira na kihoto tondu ni mwihokeku. Na mudanya wake wa gutua shira wakinya na wakautua. Dia ndeto cia waidi moni ndauga ndigũciaria oro na hanini oro na hanini na mũnjĩtĩkĩrie ndigaciarie waidi mwa korwo gaidi mwa yaku gaitũ nĩ kaharũaru ngai aroka gateithia kahone na ihenya ũteithio wakwa wothe ũngĩbatarania nĩ ngũgateithia na ndingĩaga kũnyitĩrĩra waidi mu tondũ na mũnyitĩrĩra maita maingĩ no na ngoro yakwa nĩyendete kairĩtu kau na ndigatiga gũkenda ndigatiga kwenda mũirĩtu ũcio ona kũngĩgathiĩ atĩa kũguo ndeto cia wairi mũ ndigũciario na hanini rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo rĩu rĩa wauga wĩha wacha nĩ kũpigie rĩa Kim ũyũ nĩ waigua nĩ aingĩra nĩ akĩrenga gari ya rĩngĩ no igwa nĩ arengwo rĩngĩ rita rĩa gatatũ itegũkua ngoro rĩu no nĩ mone gũkĩhũra rĩngĩ rĩu no nĩ mone kũhũra rĩngĩ tondũ nĩ ndakĩhũra matatũ rĩu akorwo nĩ akũhũra rekei ahũre onake na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega anyway all said and done. Mudu gwitwo Gimaris. Gimaris ni ndirĩ ndanyua njohi. Ati ngorwo ndĩrakĩaragia itaramenya ũrĩa ndĩrauga. Ũngĩigua ngĩkwĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Good. Na tondũ nĩ auga ndige kũmũhũrĩra, rĩu nani nĩ ndagĩtiga gũkũhũrĩra rĩa, na ũhoro ũcio nĩ wathira, na ndũkaigua ngĩciaria hĩndĩ ĩngĩ, na Ngai amũrathime.